we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie. Hindi ria king'uki gia covid giokire ri andu ni merirwo matiga kuhuthira cash kana wathie nduka-ini ugatiga kunengera na mbeca ukariha through mobile money kana ukariha na bengi kana ukariha hatari na kuhuthira cash. No horo cio ugituma andu aingi muno marigwo megwikate hakihana ta hagia na kiundu kia gutingiaro gutondu tuciramenya niku na ugakora ati andu no ru kumaginagia hingo ni tuyukitie mutugo ucio no gakora ru nginyagia thaa ici ni kuri andu matahuthagira cash kuriha hindi ria marathie nduka kugura indo ciao kana hindi ria mundu athie thoko ugakora mundu ucio anda kuaga cash ni ariganirwo riu arihaga kugerera mobile money kana kugerera bengi. Riu tukienda kumenya atiriri biashara mundu uyu wa biashara ri ni aragunekana gukorwo ati gutire na cash transactions. Cash transactions nicio njega kana kurihwo na thimu kana kurihwo na bengi ni kuo kwega. Iyo ni ndereti tu ya muthenya wa umuthi na thiini wa studio turi na Dennis Njau niwe Director of Payments Equity Bank. Turi na John Wagatua nake ni MC magongona-ini na ni muthaki wa mithako ya ngerekano na ni mutarani. Na ageni eretu na thiini wa studio muriega Gicuriega thengio muno na reke tuthie na mbere na guthomithio ni andu a Equity Bank. Reke twambiririe ndereti cia muthenya wa umuthi. Nyambiririe nawe Mr. Dennis Njau. Yes, Njeri. Jambe njuri atire uhoro uyu wa cashless ri niguo ndatariria thiini wa bururi witu andu ni mathiete cashless kana andu bado ni makumitie muno cash. Thank you. Njeri na nyambe njuge ni tukena muno ni ndereti ino. Reke twaranirie andu mararaniria ni makinyukagia hamwe na magathondeka maundu maingi. Na ta bengi ya Equity ni tukena muno twi part ya ndereti. And so thank you ni gukorwo twi hamwe. Na wakere kiuria kiria woria ni mandu ni mathire cashless andu mathire cashless tene. Na no marakinyukia makinya mau na marakinyukia makinya mau tondu hena benefits nyingi muno cia kuruta wira na njira iyo o toguo uga yanjirie covid na ngwijiria covid ni yateithirie muno nigetha tuthii uguo na ngwijiria covid ni yacenjirie maundu maingi muno na rimwe ni guka kiundu gicenjagia maundu uria marutikaga na ngwijiria covid was one of those ati ni atugarurire na tukienja gwika maundu cashless na etc na ni turona biashara thiko ici ciraruta wira na cashless na tondu technology yo ho no hoti ucio wiho nie ngigutumira bia kana ugitumira mundu ucio ungi kana ugika maundu maingi mejamanio thiko ici ni yathire nginya digital na maundu maingi na koguo cashless ni teithitie muno na ni turona ithiete inyitite thinga na niki ni tondu waruta wira uguo tari ungirora mwena wa bengi tukiona uria ureka transactions ciaku cashless ni ituteithagia gukumenya wega makiria na twakumenya wega makiria tukahota kunyitanira nawe wega makiria na urokorwo we niwe mwena wa customer kana we mwena wa biashara whichever side uri uria turathi tugikumenyaga makiria no guo tukuhota guteithania muno makiria. Ngwiciria ni ugucoka ututaririe benefit kana mawega maria nie ndeta muhuri wa biashara nguona ni undu wa guthie cashless na nie ndeta uri urakiriha kana uri urafatara that service kuma kuri this business na ni ndiraguneka atia no ni thutha kahinda gatari kurehire Kenya mbejuke kuri wagatua hindi ria turaria uhoro wa cashless ri kuringana riu na uria wiguite tondu wi mutarani ri ni urona uhoro uyu ni mwega wa kuyukio ikati mwega tutige naguo. Uhoro uyu ni mwega na njira nyingi muno ngwiciria twakinya ha njira ni gutugitaragiria njira no riri na ngwiciria kiria giatumire hindi ya covid tariu hindi yo ya covid yuke na gwituika tuhuthire cashless ri ni tondu gwatuikaga murimu ni uratambanio na njira ya gwika atia ya kuhutanio na ungirora nginya na ndore maikaga ate mahutagia mbeca cash maugaga mundu ucio ikaraga agithambaga moko na ethamba ukona uma tari mbiro uma tondu wa giko kiria gikoragwo kiumanite na mbeca no ririkane mbeca cigagwo nginya kundu very funny jeda wonyita very funny we kundu mbeca cigagwo we nginya nawe kwaritwo kuri wikire kiratu-ini na kiratu gike kina fangos kuri uguikitie nona atumia macuragia kabagi magaikia na ho guo koguo mbeca no cikorwo cigitwo kundu kuingi muno koguo mathina maria mbeca cingikorwo cikuite again nginya crime taru ni gukora mundu na ni kuri andu mekenuhanuho kia mbeca meitu ni ri kenuhanuho kia bia ukuwete niguo wonaga nginya mundu ni ahuragwo kamako no endu ngiona matimenyaga koraga tari ukoneta gikomba kuri mahuragwo kamako uguo ucio akamenyeka ni oneka handu na ni aramenyeka ici cimbeire haha ni bia
tondu matigikoragwo ari wika mundu ucio akanjia kumwo thutha koguo ngwiciria nginya uhoro wa ku reduce crime mundu kumwo thutha ungi ni athire bengi ni umirwo thutha na ringi are kwanjia nginya gucambia bengi ati niyo maramugire na gutire mundu ramugire ni meitu ino ikinuhanuho koguo iri ona advantages nyingi muno koguo ni kwegania hako kuringana na nie ingirora mauru ri kuringana na nie kabayo kaba cashless kaba cashless ageni aria twina thiini wa studio inyuĩ na inyuĩ mũrauga atia nĩ cashless kana tũthiĩ na mbere na kũhũthĩra cash na ũhoro ũyũ wa biacara kũhũthĩra kwaga kũhũthĩra cash rĩ mũrona ũhoro ũyũ nĩ mwega harĩ we wĩ customer kana ti mwega? Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Jerry njĩtagwo Milka Wanjiru kuma mwena wa Murang'a na reke njuge ũndũ wa mbere niĩ hakwa na ndiũ rita rĩa mũico gũkorwo nyitĩte cash yarĩrĩ na tuge covid nĩ yateithirie tondũ maũndũ maingĩ nĩ magiũkire na ũgakĩona gũgĩkorwo ũkĩhũthĩra cash hĩndĩ ĩyo ya covid nĩ wakĩonaga nĩ yagĩkorwo ĩgĩtambagia mĩrimũ nĩ ũndũ mbeca ikĩrĩ na gĩko na ũndũ ũcio ũngĩ biacara-inĩ reke tuge thikũ ici maũndũ nĩ matuĩkĩte ma gũcenjia ũgagĩkorwo nĩ ũragĩkorwo ũgĩtũma maybe direct bengi-inĩ yaku kana magĩkorwo magĩkĩra account number ũndũ mbeca icio citangĩkorwo cigĩ reversal so njuge niĩ hakwa gũkorwo wĩ cashless ũcio nĩ ũndũ nĩ mwega. Mr. Dennis Njao nĩ atũgwetera kaũndũ ka bata mũno ũhoro wa ku reverse na biacara nyingĩ mũno andũ nĩ metigagĩra tondũ mũndũ arĩhaga ũgakinya mere wakinya na hau ũka reverse rĩu ũgakora mũndũ wa biacara nĩ arorirwo tondũ ndarahota gũkinyĩra customer ũyũ na customer makagĩa wara mũno tondũ rĩu agũka ũmũthĩ agoka akagũra haha ka reverse rũciũ ndagoka haha gathio hau aka reverse roria koguo ũgakora rĩu inyuĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũheanĩte till number nĩ tuonete Equity till number rĩ cianyu nĩ ciribacĩkaga? Wanjiru auga kiugo kia bata muno tondu maundu ma reversal ni ma compromiseaga nginya confidence na andu gwitikira maundu maya njuge wa mbere ithuĩ ona button ya reversal hatiri koguo na mweke ucio hatiri na ni important na Wanjiru ni ũndũ wa bata ni important tondu ni biacara mundu ahingũrire gwika ndendia mugate wakwa ndanengera Jerry na akianengera bia tutingĩgĩkinya handũ tũkutugage atĩ Jerry ena mugate na ena bia at the same time ni biacara ĩrĩkũ ingĩgĩkorwo ngĩkĩruta koguo ũhoro wa reversal tũtiĩkaga na tũtirĩ tweka na tũtiga support na koguo warĩha cithiaga one way nigetha uria kwendeirie akahea kiria aragĩa na ukoya kiria uroya mugagĩtwarithania ũguo na koguo tũti supportaga reversal. The other flip coin mwena ũcio ũngĩ wake ng'otore gĩkĩ rĩu rĩ niĩ nĩ ndatũma na ndarĩha kũndũ gũtarĩ kwe ndahĩtia namba ĩmwe ndaneka ũguo ndamakĩte na nĩ mbeca nyingĩ rĩu nĩ ngũcoka nyone mbeca icio nĩkũ itacokaga na nĩkũ icokaga rĩu ũngĩkĩra the wrong number nĩ ũgũtũhũrĩra ta bengi tondũ we have a duty kwĩ mwena waku na twĩna duty kwĩ mũndũ ũrĩa ũkũrĩhaga na koguo watũhũrĩra rĩ ũtwĩre niĩ ngwendaga kũrĩha ng'ania na nĩ ndahĩtania tũnamba tũgũkĩoya message ĩyo tondũ tũtirakĩmĩona na nĩ tũkũhũrĩra mwendia ũcio na tũmũrie he customer uma nake hau ũguo nĩ akwendaga gwĩka ona nona akauga ĩhĩ ũcio na niĩ ndionete customer ta ũcio koguo twĩna rũtha rwaku rwa kumucokeria mbia ciake kawa cokiai hatirĩ kĩndũ niĩ njĩkĩte atĩa ndĩmwendeirie nigetha at the end of the day tũrakũrora we ũkũhĩtanĩtie na ũyũ ũngĩ ũgwĩkaga atĩa ũkwendagĩrio nigetha tũgagũcokeria ũkendia ũkagũra kũrĩa ũkwendaga gwĩka atĩa ũkĩgũra nĩguo tũrenda gwĩka no kĩũria kĩu rĩ nĩ ũndũ wa kũhĩtania namba icio njĩtĩkĩria njuge ũũ nĩ tũra improve nginya service ĩno na nĩ ũgũkora tũgĩkĩra kĩndũ gĩtagwo QR codes thĩinĩ wa till citũ rĩu reke nyambe ngũrenge mĩario hau tondũ hau nĩho mbũri ĩkuĩte tatha nigetha twacokereria rĩ ũtwĩre ũhoro wa safety kana security ya gũthiĩ cashless thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.